Tokane kana ko. Final breaking. Okay. Aya. Hello. Andu angai muriega. Aiko he mundu tarona ukiria. Nigetha muthedi na thimu ya gukirania. Mothe thimu ya gukirania ni horire. Ugaikorwo wi hau no hote gukiria andu eri atatu. Mere marahuke tondu hena kaundu ga bata muno turenda kwamirira mwaka uyu utanathira. Na gaka ga kuhetuka ona wirwo ni ungi gatigakorwo na cama. Gaka ga kuhetuka ona ukaigue ni karagwetetwo na ni gathie. You will never hear about it once again. Gathie. Koguo riu haha ni haria ngwiraga you have to get ready and be ready. Otherwise ikikupita imekupita na ikienda imeenda. So ndirakihoka we stand by. Na thiguku ni ugibangite wega muno gwiciria ino niyo thiguku iria twanaheana thiguku nene muno makiria tari igwikana. Ndigwiciria gwe kungi ukuigua maheanite kiheo kia mwaka ugithira wa 2020 thadithie neno before wikitie kirio ndamenya nayo iyo kiria-ini Iyo matuko-ini mamarigiririo mamarigiririo na niyo njihire kiria ni ukoretie kiria okay. Haya muthi ndiamekore network irorira narigwo atiri kai network muthi cagurire kwa guka igwa ni turoka no ndi network ngigwa kiria turoka kuheana imakeo nayo yabe pause kidogo no nginya yuke ni guka ndira hope niyo igukorwo irio sawa. Anyway tuguthio na mbere ni gutukorera tondu thauti ndireciria sawa. Sauti iko sawa? We check. Very good. Nigokia gaka thĩ kidogo. Yes. Good. Ndirakihoka mwi thayo na Ngai ni amugiteire na akamumenyerera na mukirio sawa akionagia miroria na guku turore neno. Gwiciria kende mihundure na guku nigetha mutuone. Good. Ikari uguo. Okay. Ona to ni gutuona wega. Good. Mko sawa? Good to see you. Turi andu akenu muno makiria muthenya wa umuthi na tuoka kuhinga mwaka wa 2025 na Ngai witu ni atugitire na agatumenyere ko ni ratuona twire hi just say hi tuwere goko guo hi twire ni ratuona na please aiko he mundu tari ha mukirie tondu riu thimu iria ciukiranagia ciothe dead no Ngai no mwihokeku
Muthenya wa muthenya wa mwanya muno makiria na ndaigana muthenya wa mwanya muno makiria tondu ni muthenya uria tugaga ati andu moka ku break ni undu wa guthie thiguku na hindi yothe ukigwa andu moka ku break ona cukuru kungiatwikire ni kura breakwo ni gwakorwo na maundu manene muthenya ucio wa ku break ona mawira-ini andu a wira he kanyamu makorwo metereire muno murimo ti Kenya muno murimo he kanyamu makorwo metereire higa token no ti Kenya kuu ni nja wa bururi riu koguo bogeithia andu Murega erorire Borothi wa Thayũ TV njitagwo Maina Mali ndiracenjia ritwa ano ndirenderia andu Borothi ngamwira thengio muno na karibuni tena na muthenya wa umuthi tuga kuhinga mwaka wa 2025 na tuga kuhinga na njira nyingi muno yani in short tuga gucokia ngatho ni undu wa mwaka wa 2025 yes aria thomero wako tumwe hamwe na ithuĩ kamnesa wewe ratu na njira yothe either ya mahoya ya gutwirorera ya kwandika message ya kugura ya kuriha thirĩ asanteni sana riu tugagikena muno makiria tugiuka tuga niyo mwisho mwaka wa 2025 gutuha mugunda-ini ino niyo tabarira ya mwisho na koguo ni tabarira ya mwanya ubatie gutegera gutu tondu wanaigua ni tabarira ya mwisho. There are things would wish, there are things you would expect ona utuika maita maingi no ukorwo kirio ungeciria tukuga no ukorwo tikio na Ngai ni atwikite wega mwaka ucio wa 2025 muno ni tondu ni maundu maingi muno twahota kuhingia no makorwo matire thiini wa resolutions iria twabangite no Ngai arai na resolution yake kando exactly totau ni he mangi ndandikite matinahinga no kumbe Ngai ari na resolution ingi kando yakwa riu nigetha kunyonithia atiri no neyo yaku aba uko ni consultage ugakora hengi arekire even much better and therefore gacokeria Ngai ngatho ni undu woguo ni tuwe andu ingi ni matiravorite magathie thiguku ni next week by the way Ngai muthenya uriku mwe ndikeci ni Friday ika Thursday I think that's 25 is this Thursday or Friday 25 ni hau uguo bale ndo ndi ya time ya kurora kada amenye kada mwe mweri ciana mwe mweri na 18 kurora thiini wake ndo giko thimu ni kumenya na thimu umuthi ni mweri 18 Friday mweri 18 no ndireciria either Thursday or Friday andu makoma celebrate Christmas wow riu ikorwo gaikorwo celebrate hau Thursday Friday ri na wakiona kiumia giki nikio andu marahinga makiheagwo marutha tau ni andu akwa wira ndimarekereirio umuthi ni akotu kumarekereria akwa haria marenda ikeno ri sherehe no sherehe koja mareka sherehe in my absence acio ni kiumana na atirire koja we kwi hindi uri hindi ndacha buo riu no andu mara moni cha buo muno umenye gatagati kanyu hena mundu ramurekodi akwa ngani mendete mbeca muno ria muri mekwenda sherehe kana mbia muri gambia acio mbeca kana bahasha mbeca atira kwa niki ki bahasha ini ugoda next year mugere musara hindi mari ha wega no gweci turire banire majukumu maingi ri gweci marona tunegerwo mbeca twibange kwa mara hadi mainukite o muri na bahasha na muthe mathie sherehe adi kana mekuinuka muthe kana makainuka madi ithira ni makuigua coke ukorwo na mangejua ona mangejua handu ri reka kwire kundu urokirwa kora matumbira ture kou mariaga matumbe Friday weri autia wira ri kaburi wira autia wira matumbe nigetha magie hinya na magakena nyu ndo kuta wira ri siku ingi sai moka kunywa office wow ate mara rumugate go brown mara matia sukari mekwenda wa white aya ndikoria sitaongea riu ri wa koria ndo naona tarema well okay matumbe ndakorire no ni na wewe uka heo cai injuka ngaheo cai hindi ya customer service week akora ginya thuite hau metha-ini ona ta cai wagio kunywa ki raibena kahua cai uragio riri water soft drink tea he mundu ukita kuria uguka au soft drink kuria kana tukona hard no ndecireria no ndukamugweta mitha wino no mkona any hard ona toko ha gitwirorera no kwari ha yes ure ni mwaga turahinga tukihingaga mwaka ri
turauhingĩire gũkũ Mali Pwani na kũndũ gwĩtwo Queen's Residence. Na ĩkoragwo gũkũ nĩguo tũrahingĩra mwaka rĩ, tũbatiĩ kũũhinga in style. Na nĩ tũũhinga in style. Tũũhinga in style. Andũ aya tũmatugĩte magatugĩka. Ona ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩcokia. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩcokia. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ akorwo ngeno icio ciothe tũheanĩte. Atĩ mahe mũndũ ũtwĩroragĩra. Akainũka. Agatwĩra akainũka. Ndanuma ahetwo onaki. Very unfortunate. Onaki. Nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Ũcio nĩ ũgwati. Na tondũ 2025 yatigia mathaa nĩ mathaa ĩratara. In fact thaa ici korwo nĩ ĩkĩrĩtwo handũ in terms of time, in terms of hours. No ĩhote gũtarĩka. By then no ĩtarĩke mathaa rĩu. Ndĩreciria ĩna kĩndũ how many hours? Kĩndũ 10 plus 1, 11 plus 1, 12. 12 times 60. 12 times 60, 12 times 60 is 72. 720 hours. About 720 hours. Ici tigarĩte mwaka wa 2025. Ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra. Kana tũkorwo tũkiugĩra ũhoro. Kana tũkorwo tũkĩrũgia mwaka. Na mwaka ũyũ ũgĩthiĩ nĩ gũthira rĩ. Nĩ maũndũ maingĩ Ngai mũno atwĩkĩire. Na each and every individual. Mũndũ wothe ũratwĩrorera na ithuĩ twĩ haha. Na tondũ no wega ona ithuĩ tũgakĩũkũngũĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũgĩthira rĩ. Unaona atĩa? Ndĩrona atĩrĩrĩ. Twambe tũmahe ka brief history karĩrĩ. Rĩrĩa twambĩrĩirie kũndũ gũkũ rĩ, buroti ciarĩ cigana, magũrĩte cigana, nĩ cigana itigarĩte. Nĩgetha onawe wĩ harĩa ũrĩ ũmenyage wĩ shareholder wa kũndũ gũkũ na wĩ member. Nĩgetha tũkĩhũra rũhĩ rĩ, onawe ũkehũrĩra rũhĩ, ũkamenya nawe wĩ part ya kũndũ gũkũ ũguo. Good. Tukĩambia Mali Pwani rĩ, twambire twĩna buroti ciarĩ 137. 137. 137. Na twaingĩrire na bei ya cigana? Twaingĩrire na bei ya I think ndirarikana okĩo yarĩ kĩndũ 300, but now out of buroti icio ciothe tũkoretwo tũkĩendia rĩ, nĩ tũthiĩte wega na nginya tũmenyereire na nĩ tũheanĩte offers nyingĩ mũno. Na twakorwo na phase 1 na phase 2. Yes. Mali Pwani. Yes. Yarĩ phase 1. Phase 2 tũkĩmĩta Queen's Residence. Nayo tukiuga specifically ya atumia. Ya atumia. Na tukiuga kwa mũndũrũme ya sorry. Nafasi ĩrarĩ ho yaku na ĩrakũhetũkire. Rĩu eterera twambe tũrĩkanie na ũhoro wa atumia mũno ũyũ. Na atumia Ngai nĩamerete tondũ nĩ mamũkagĩra maũndũ mao na njĩra njega mũno. No korwo tũgĩte nĩ King's Residence. No tũngĩraina. Tũngĩona ta thĩna ĩ. King's Residence. Thĩna ũrĩa tũngĩona ta reke ngũire. No so far so good. Atumia congratulations. Yes. Nĩ tondũ harĩa mũrĩ ndake. You have indeed won. Hii nayo mumeweza. Nĩ mahotana. Hiyo mumeweza 2025. Queens mumeweza. By the way 2025. Yes. Queens mumeweza. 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 Kwa hivyo kama wewe ni queen unatusikiza. Big up. Nĩ mwageria mũno. No na inyuĩ kaidi mwĩre. Ũrothe mũraigithirie. Nĩ atĩ kahinda nĩ kariũka. Mwambie kũhanda matunda, mwambie kũgetha matunda ma wĩra wanyu. Time is coming. Yes. Mwambie kuona maũndũ mamwe ka hĩndĩ mwarĩ thĩ. Nĩmo mũrarĩ hĩndĩ mũkũrire. Tondũ Ngai e hinya. Yes. Na rĩu gũkĩhana ũguo rĩ, buroti irarĩ 137. 137. Na ndĩreciria thaa ici twĩ harĩa gatũrũ-inĩ kohoro. Tondũ ndĩreciria twĩ around hau ũguo 10. Yes, around 10 on. Twĩ hau 10. 10 nĩ hau ũguo rĩ. Ona tũtigĩtie buroti 10. We have 10 remaining plots. Only. Kiugo nĩ only kĩu nĩkĩo kĩa mũico rĩu. 10 plots only. Yes. Na buroti ici twoka gũcinina. Yes. Tũtinoka gũtigia. January tucoke gũkũ rĩngĩ. Abana twoka gũcinina. He mũthuri woka haha na nĩ manendete kia twoka gũcinina. Tondũ mũthuri ũcio okire tũkĩhingũra kona ũririkane. By the way. Mũthuri ũcio wakorwo ũkĩaria na thimũ na tũkoria tũrũgamĩte harĩa. Nĩ ndaririkana. Tũkĩambia. By the way, okire tũkĩambĩrĩria. The very first day.
kwanja tũrũgamĩte harĩa nawe na Obadia tũgĩka assessment ya harĩa ũguo. Noka ningĩ tũkĩrĩkia. Oka tũkĩrĩkia. Ũcio nĩ mũtũmwo wa Ngai ũcio. Ũcio nĩ mũtũmwo. Oka kũhũra mũhũri. Oka kũhũra mũhũri. Atĩ ona ithuĩ tuoka kũrĩkia. Tũtigĩtie bureti ikũmi andũ aitũ. 10 plots tũkorwo tũhingĩte project ĩno. Rĩu barothi rĩ. Niĩ ona Ngai matu-inĩ nĩ akenagio nĩ tondũ wa rĩrĩ. Yes. Discount iria ndahe andũ aya rĩ. Cia project ĩno ya Maripwani na Queens rĩ. Ona tũtakĩtwo heana discount ingĩ cihana ũguo. I know. Mara tũthire thĩ, mara tũmaheire offer, mara tũmaheire discount, mara tũciongereire. Watu wangu. Ile wale project ya co-appreciate. Customers yaitũ gũtirĩ mũndũ ũtagwĩrĩire kĩndũ. Hakuna. Na angĩkorwo he mũndũ ũragũrire Maripwani na ndanauma ahetwo discount kana ndanauma ona ciringi ona ĩmwe ũguo atwĩre. Kana mũndũ ũragũrire Queens Residence na ndanauma ahetwo discount ona ĩmwe. Tondũ ona ũrĩa ũngĩ guoko na igũrũ no tugire nĩ kũrega gwake. Tondũ ona korwo no gwĩta no karĩkia. Tũracoka tũroka twaheana discount kana twaheana offer ĩngĩ. Ũrarĩ na chance bado ya gũcoka kũrĩa kĩrĩ. Ona wewe ũrũmire kanyamũ. Ngai tũrenda kuga atĩa? Angĩkorwo wĩ hau ũtigĩtie buroti ikũmi ngũcio twanyitana out of 137 nĩtũhotete kwendia buroti 127. Yes. Tũtigĩtie buroti ikũmi peke yake. Kwĩ mũndũ wĩ hau ũraigua biũ ndahotire kuona discount thĩinĩ wa project ciarĩ phase 1 na phase 2 Maripwani na Queens Residence. Wĩ hau ũngiuga ndĩhonie ndionire discount ona kĩ? Hakuna. Tũkũria kĩũria tũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ wakĩrĩkĩtie kũrĩ hai. Ũkĩheana nĩ ĩngĩ ya kerĩ. Ona na kamwanya ga gũcoka kuo. Eni. Koguo rĩ. Kuma 137. Rĩu tũraria ũhoro wa buroti ikũmi. Ikũmi tu. In short korwo nĩ ndege rĩ. Yes. Rĩu nĩ harĩa tugaga nĩ aruta magũrũ. Rĩu nĩ rutĩte magũrũ. Ona nĩ ĩrona ranibĩ. Nĩ ĩrona ranibĩ. Kũhutia rahutia rĩu. Ano nĩ itaragĩrwo. Ũiguo muga 60, 50, 40. Salama 30. 20. Hau ũguo rĩu. 10 land. Hau nĩho tũrĩ rĩu. No mĩ ehutagia ũkaigua guru. Ona tũgĩkinya mweri 24 ũkaigua guru. Ũmenye bus. Wow. Na tũgucia hadi break ũguo. Rũgana twahi. Na ndĩhoka andũ arĩa mararĩha no mathiĩte na mbere na kũheo 10%. No mathira na mbere na kũheo 10%. Arĩa makoretwo makĩrĩha. We na reke ngĩkwĩra barothi. Angĩkorwo kwĩna andũ mateithĩtio 10% nĩ mũndũ arĩ na gathirĩ kama Maripwani. Kama thondekete wega mũno. Andũ a Ngai. Kamweteire tũmũhe offer. Tũmũhe discount. No wega wa discount hiyo rĩ nĩ valid nginya mweri 24. Kana mweri 25. Tũmĩ extendire. Tũmĩ extendire. Kwĩna meteire rĩrĩ. Kwĩ mũtaga wĩra rĩ. Atĩ marĩhagwo kuma mweri 20. Angĩ mararĩhwo ũmũthĩ. Exactly. Tondũ angĩ mekũbrĩkaga ũmũthĩ. Yes. Nĩ njarĩtie na andũ ngwĩciria ta atatũ ũguo mekũbrĩkaga ũmũthĩ. Ona mũrata guo ndĩrona nĩ ararĩhire nĩgetha aheo 10%. Yes. Mũrata itũ ĩtagwo Frida. Okay. Na mekũbrĩkaga rĩ ũmũthĩ. Yes. Ona Karo nĩ njũĩ mũrabrĩkio ũmũthĩ. Ona marĩa mabrĩkire ũmũthĩ. Ona Barothi TV ũmũthĩ. Yes. No. Wega nĩ atĩ ofici ya Marriott nĩ hingũre nginya mweri 24. Okay. All right. Gũtirĩ services ona ĩmwe ũngĩenda kwa Marriott. Ũmĩage. Okay. Front office hiyo inafanya kazi. Kinya mweri cigana? Nginya mweri 24. Okay. Front office ito hiyo iko sawa inafanya kazi. Very good. Yes. Rĩu Mr. Maina rĩ mwaka tũrahinga na nĩ njũĩ thabarĩ-inĩ yakwa ya charity rĩ nĩ njũĩ nĩ wanona andũ aingĩ mũno manakorwo makĩrũgama naniĩ. Nĩguo andũ manarũgama naniĩ mũno na tondũ nĩ ngoretwo ngĩkũ observe mũno he kaũndũ ũrĩa gwĩka ciumia igĩrĩ hĩtũku ũgĩtuga andũ aku wega. Ũgĩtuga andũ aku wega hĩndĩ wamerire kuma harĩa 25 kũharũrũka wako matugĩte
yetwa thaa 10 ndanyita ukiuga andu akwa ri urigo kana ni andu office kana ari horo wau ndanyita riu akanuthu discount ro ndaheani akanuthu riu no nginya gweta kanuthu ndende mena ureka gweta hato ndoi kanuthu gaka kanuthu na 1 no to nejune kali kanuthu na 1 ndio wa ngai aya twahen ndamahire riri 25 gibera 25% 24 23 sigio koguo nginya thaa 10 10 ka okenjia tokinya 10 twambe turugame na niguo tweka na Ngai ni mwega ko tukinyite 10 wega ka riu andu wa Ngai ni undu wa horo ucio ri tondu ni atugire andu ake ndienda kuheana kiheo ambe otige baruthi ni uragweta andu akwa uragweta andu akwa tari akwa ndi wiki ke twaba tutue ni aku wiki kuringana na magwetire no njuge niguo tondu riri araingi magwire discount icio ri aingi nyera mako mwena wako tanu na kanu tutiaragia kandu ni ajue no tutiaragia kagwiriira by the way no aragia nawe na ne kagwiriira ni undu wa ruta magradesses andu ta wa muru no wao wa muyu sus riu regeko abetigire ro hau ira hurukite handu uguo ri ngigira YouTube ndirona riri wa muyu ri bag live YouTube yani yagira ndeire aigiraga ndeire kuingira ri ndamwandikira ndiramwira hai ndikara ndio akiwa tekeje nyambe jikare jana kahika jikare thi huyu ni my boss huyu araba reka ena rasta najua yaka show na rasta eni yako na rasta dali no mwacio dana kadu muone onda dana retikira riri kuyorania tondu arora kamera ina mbere ndigo kana hi ni mu onanagia snow ungiona gwe snow ni njoku ndigo kana ni mutungu museke muiru muraihu kana kwa mwe kwa muthuri eka uguo kana kwa mwe kwa muthuri ahikira ritwa riu by the way tori nuru wa muyo kwa muthuri nuru wana wa muyo tori ngagwira tiriri tauni ri jitagwo Maina Maina sana igera kwitanira mami ri ndi no ndite mugure anu ndita mugure niki bethe kuria rume meitagwo guo kuria meitagwo kuria mama bagi na marito mama mao akwa mwe kwa mugure zitu amenya witaga mugure Peter ko nyumu ita mugure Dino kana gweta wa mami tunaona kwa next example ndira heana anyway neure tumarere yes ure in honor ya kurora andu akwa tukihinga tondu ni iguthia itarete ure ndiraria we have 10 plots remaining neguo 10 plots remaining nitwanyitana nitundina andu mana rugama nani na njira nene muno makiria guku andu mane ima ni undu wakwa andu mane hinga ni undu wakwa andu mana thie makeima irio gya kuria na gya kunywa mahoere ma intercessor maingi makoragwo guku andu mana korwo marugamitie maundu mao nigetha ma support project ciakwa nwanyita tukarikia project nyime karika ni undu wa andu aya na ni buroti icio 10 heka urinde wika nacio utanari horo wa andu aku ina wa muyo ine kakaruse in fact ndio tena mu connectire kuri we agicoka wewe andu ara riri mundu athia atwaria ugakondia die kindu gya kwendia nduka yakwa ngutwara kwa jirani akaregera kwa jirani no ngero mundu reka uguo ni kwa jirani ni kwega kwa jirani utithiaga uru riu ri kenjiki kwa ni rore ndera kwanirira bado sitanathia tutigetie buroti 10 eguo buroti 10 ri tondu 137 ndirari ho ri nacio tuoka tuharuke tutige 10 ri na ndina andu mana rugama nanie ri ndunjitikirie nanie andu mana rugama nanie na makorwo ni magurite guku unyita wega muno no nginya makorwo ni magurite guku
onjetekerie ndemere mundu ugurite guku na ne party ya andu acio tondu andu a party ne ne marugamite nani na ni magurite itha ku Maripwani kana Queen's Residence mundu ugurite guku strictly. Okay. Kanuthundo na ndika hora Diapwani. Riu uguruga ri. Koguo urugana kuga mundu wa Diapwani ucio ari kado. Maripwani. Andika Diapwani. Asa, bati Diapwani, Maripwani. Wani hora Maripwani peke yake? Maripwani na Queens. Mundu ugurite Maripwani na Queens. Kana mu okay fine, kwa ari hora Diapwani ri. To kwa rakira kumaanisha mundu ukigurite na Maryland. Niki urani paraphrase kanuthu. No wega tondu andu acio othe twambaniirie nao na kuu. Okay fine, it's okay. Ai kururi ndeke minene ni undu wa kanuthu ndageke gwicokia. Mundu wa naigithia na Maryland. Nana ni support na njira nene. Mundu ugurite buroti kwa to ni mwaka turahinga by the way. Nginya akora te agurite guku to ni mwaka turahinga. Mundu ugurite kwa Maryland. Mundu ugurite kwa Maryland. Wewe gwenda gutuga. Kadia kuga wa haha. Because we have a lot of people. Ai kono gutugana uratugana ri. Na turi Maripwani na turi Queens ri. Tugadura mari guku. Tondu ri. Ogethi oikine ukiragwo kekire. Iri agonyara mu mana kuganyara mekuo. Ne nyina kanuthu murahingica. Aca kekire ara mari oikine. Omudo na ireke ndetere ndora me guku kekire iri agonyere mau igongona-ini aya wagiuka au ni ho nyuma tigane kanuthu wenda kuigua thano ni ciaregwo mundu ugurite Maripwani kana Queen's Residence strictly au ni yuma point yakwa ya mbere kanuthu atanaria ambia uka Diapwani ambia kundu kanida arigwa atiri ibaine ya ndu yari mundu ugurite ni barehe ari angiru ni ukurehe bara tondu acio ni mekuingihana buroti niko na ikomi. Mundu ugurite Maripwani na Queen's Residence ni ndenda gutuga. Twanyitana? Haya. Ora gutuga andu igana. Apana, ndenda gutuga andu atano. Eke. Just 5 people. Atiri. Ndenda buroti ikomi peke yake. Ndenda gutuga andu 5. Andu atano megwika uu. Ithe nduri mumemba witu. Juni kide ndaiwa taigi guest on this urenda kuga. Ora ndo guti mundu ngigesi ni kide ndenda kuga. No guess. Ona rema nako ona ogie njata aria mamenyire Jesu muciare. Iji no kwenda kuga atiriri andu atano ambere ri. O mundu nyagurwo thiku kwa ngiri cigana. Ithano. Kireke tumajuge andu atano tondu ndi aria meguka mbere. Hau ha mbere ni wanyita. Ha mbere ni wanyita no kugungi ni wagwa. Ni da guess. Ni da ora yo no mu guess tondu ariri. Andu atano ri ndina moke mundu 5,000 ri iyo ni thiguku na ndio ureka uguo nigetha riri tondu ndaheme haire thiguku ya 5,000 discount ri tugatigwo thutha watuothe in fact nduri waheana kiria nguheana umuthi hauja waipeana na labda hata hutawaipeana ndakwira ni end of year ni kuhinga turahinga guku ogira ke o shufa ya waini tamaka turenda gutiga twacokia murango na twakanyira tutigite bro cigana 10 I just need 5 people aria meguka mbere ni ndenda gutuka atano menyere kundu nguri turenda ingi muno ungiona uguo ri akono arega uguo akono arega tigithano atakende maindike atiriri toya namba cia thimu uyu ukaga inbox tondu haha ni ngano njithi 0798008008 0798008008 one yakwa Mr. Maina ni atiana ni sawa diru ne yaku ni tigana ni 0798008008 kire ndiraheana ona ndungigeci ona ndoye ona ndungiciriria na ndungigiria one kuhinga turahinga we no waheanire kiria giaku tiga kujikira because ata ndigigeci na ndigina wewe ni wewe ni 10% ukaheana ngaki. You see, this is about me. Faruto ni guwiri. Digo cia no mahe discount ya makiri ma ciringi 10,000. Baba kwaria habe tabu. Ndiko ndegati uguo. Bana, ndiko ndegati uguo. Ndiguwe. Na ndiramenya urenda kuhorana riri. Irenda hena ta buri ya 5%. Githano ri. Ndio urenda riri. Urenda kweheria yo 5%. Haria ngo njigite andu aya ri, ti hoko maigite. Mayamburi. Ya nguku. Urikana ndo umwe
Ndio mimi nafanya hivi ndathire nginya 10%. Ndathire nginya 10%. Andũ angĩ maheagwo mbũri na ngũkũ. Poleni sana. Ndoka kũmwĩra nĩ pole. Ngiri magana matatũ rĩ, wenda mũndũ 10% rĩ, nĩ ngiri 30. Koguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũbarũ ũthire kĩngũ tondũ nĩ wageretie. Ndũngĩmahe more than ngiri 30. Nĩ wageretie. Gũtirĩ ũngĩkorwo ndũtukĩte gũthiĩ mbere yakwa. You have tried. Never. You have tried. No ndũrĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ. You have tried. Nĩ ndĩ nyanĩrĩre na horie. Nĩgetha ndũrĩ na chance ya gũkorwo igaca. Nĩkĩo ndamahe namba thimũ. No mane na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. No mane discuss. Ũmenye nĩ kuma tũoima gũkũ tũkũ discuss off air. Tũtangĩcoka live. Nĩrahenia ngirate kĩrĩa. Nĩwahenia ngirate. 10%. Rĩu gĩthikĩrĩria. Ngiri magana matatũ nĩ ngirate. Thikĩrĩria. Ndĩraheana kĩheo kĩa mwaka wa 2025 and I'm only giving 5 people. Kĩheo kĩa mwaka wa 2025. I'm only giving 5 people. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩrone mũno makĩria kĩana heanwo. Yangi na watano. No matigane kĩ? Ha gĩkĩ ũguo ĩ. Wehe cio 5 na iria kwa 5 nĩ kũmenya kĩrĩa ngũmahe. Gũkora atiri. Wehe na gĩaku. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩheana. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩheana kĩheo kĩnene gũkĩra. Iyo no haita kubarika. Nĩ ngũheana ithire. Rĩu mũthikĩrĩrie haha mũthikĩrĩrie wega. Andũ aya 5. Na please. Ndaiga nĩ 5. Wa gatandatũ oka ũthiĩ kĩndũ angĩkora. So it is about speed. Tondũ nĩ kũhinga tũrahinga maripwani. Na maripwani tũtiracoka. This is final show ya 2025 gũkũ mũgũnda-inĩ. Andũ aya 5 mwĩ hau. Hello, hi. Andũ aya 5. O mũndũ gatagatĩ ga cio 5 agũre buroti ĩmwe ndĩmuongerere ng'ima. Ati mũndũ agũre buroti. Nĩkĩo ndũkuona kĩndũ gĩa kũheana. Nĩgũkwĩra ndũkuona kĩndũ gĩa kũheana. Andũ aya 5 buroti 10 itigarĩte. Aya 5 mũndũ agũre buroti ĩmwe ndĩmuongerere ng'ima. Ndakwĩra gũtirĩ kĩheo wanaheana ta kĩu. Ona ndũkaheana kĩngĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩheo gĩa kũhinga mwaka. Yaani ndambata ũndũ ona ta ũtangĩona ha ũndũ ũyũ tondũ ũmenye no ikũrũkire ũheane kĩrĩa waheanĩte mbũri one ng'ondu. Yani ũreka matho marĩ. Heana ng'ombe. Rĩu rĩ. But remember. Watho wa hiti namba 9 nĩ to do your master. Ndingĩheana ngiri 30. Ũyane buroti igimba. Are you sure? Uguo uga nĩguo. Yes. Itigarĩte buroti 10%. 100%. Itigarĩte buroti 10. But tunafunga so nona nakwĩra atĩrĩrĩ. Ũrĩa wokire rũcinĩ. Na ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ. Marĩhirwo andũ ũmwe no hwaĩ-inĩ ndona tarĩhwo wega. Are you sure? Before Ngai na andũ aya 100% sure. Ũgũre buroti ĩmwe nguongerere ng'ima. I just need 5. Itigarĩte buroti 10. Ndetaire itigare 10. No kuga ũmongerere nĩ kuga atĩrĩrĩ. Rĩu marĩa ndino irenda mbia. Ũtarĩ ũguo. Ũkamwongerera rĩ. Rĩu marĩa ndino irenda mbeca. Koguo menya atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ akagũra buroti ĩmwe. Ĩno ĩngĩ ũkarĩha kwa Mariladi. Athiĩ thĩna. Nĩkĩo ndauga 5. Nĩkĩo ndauga 5. Tũno na mwana 10 na 20. Ndaiga 5. Mũndũ wa Ngai. Ndathikĩrĩria gũtaria haha. Tondũ ndingĩenda ũkanjĩra atĩrĩrĩ. Ndianyitire. Ndĩrenda na nĩkĩo ndĩrenda twarĩ mĩtambo-inĩ. Tondũ ũngĩgarũrũka rĩ. Ũmenye internet ndĩriganagĩrwo. Buroti ĩmwe rĩ. Tũrendia ngima 3 cash. Mĩeri 3. Kana 350. Installment. Rĩu ũrauga mũndũ agũra buroti ĩmwe rĩ. Ĩno ĩngĩ ũkamũhe kahe ũkamũrĩhĩra. Ngamũrĩhĩra free. Rĩu harĩa nĩ free. Mũhere wamũhe free. No ithuĩ kwa Mariladi ithabu itũ tũkĩrĩka rĩ. Angĩkorwo wĩna akaunti kwa Mariladi tukamĩandĩka minus. Yes. Nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Ĩka mathabu. Wa rĩrĩ. Ĩka mathabu. 1.5. Ĩka mathabu atĩrĩrĩ ngũrie. Ta rĩu we rĩ hĩndĩ waheanĩte mbũri 30 rĩ. Ta rĩu ũhete andũ 10 rĩ. Tuge ahe andũ 10 kana ona andũ 30. Ũgũkora wahotehanĩte kĩndũ kĩnene na kũngĩra.
tukona cia kota nyingi ukahena 10% na ni uheanite anga 15 kahena 25%. No nduge compare na nie ndire kwa ndacadia atiriri na nikio ndethina amenya ni 1.5 million atiriri ni ukuririkana hindi ndakwite atiriri kuma haria 25 ri 25% ri ikinye 10 ureke ngadiru na ya 10 ndirarikana no icio ni 1.5 arothi. There is no problem. Niguo kite mathabu ndiraigua uguo mitambo ni ndira muthikiria wega muno. Okay. Bas, ndenda wicokere muno tondu ari ha 1.5 wewe ndukaigua wega wina just 5 people ni njudu nicoka muhuko kuriha mbeca kwa maradi no menya maradi ndiri kwandikira ceki less 1.5 hatiri ndu investor maradi nginya guko ndina blot ndigire mone kuriha 5 people na ndirahoya Ngai andu acio 5 makorwo ni andu amwe manakorwo marugamite na ministry ino na njira nene muno makiria. We sawa? Ndi sawa. I don't need medical checkup. I don't need medical checkup. Na nikio ndoiga just 5. Wa gatandatu. Please. Ni ndia gutara. Just 5 people. Na nini ndahiga mwaka wa 2025. Na niko aratakwa ono ni aririkana mutumia ukuririkanagia handu ndamarihire haria handu hetagwo Bethlehem City. He mutumia utariganagirwo muno ndamurihire hende ya birthday ati no wamurihire ciringi 100 hende ya birthday by the way. Exactly. You see, let me tell you people, andu Ngai tigane inyue marire ndingi kandeha by the way tigane inyue project icio muciothe igwa tugitara 25. I have been part and parcel. Ngoretwo ngitara 25 ni undu wanyu. Koronjuka mukaga kugura. I would be nothing. Koro ndokire maria ndingire mundu kwendia. Ingiabutirwo tene. Twi mwaka-ini twambirie kwendia na 2021. Tuingia 2026. Na ndio urajira nginya ngenja. What is 1.5? Seriously. Breaking news. All those years. Breaking news. Nona timu ya media maradi na faruthi wa thayo. TV ndio cia kana radio usikia breaking news. Faruthi wa thayo gutuga customer ciake na milioni 1.5 makihinga mwaka wa 2025. That is it. What is 1.5? Adumaniza potete for over 4 years. No andu Ngai. Muraira faruthi augire muthenya wangi atiriri. Nyaragire tumahatha. Auga ni arakopirie. Au atorete akobetie maundu maingi. Ndamura akobagia maria mega ndakobagia maria moru. Kiu kiheo kingi gia kofio. Kiu kiheo kingi gia kofio. Gia kuheana gutugana. Itakenda igwo guo nie. Reke ngwire ndu umwe. Andu akoira maranjurithia atiriri. Twanaheana mitu ya ngano mwaka umwe tukihe nginya atumia mari hau gate-ini ya studio na andu wira aria makoragwo ku andu amujengo. Mwaka ucio ungi tugithie children children's home kono uririkane. We went to Eroi Children's Home. Yes. Na mugiuka mukite. Mwaka uyu maranjuria atiriri niki utaronekana ukenda kuheana kindu mwaka uyu. Tamera horerai. Horerani. Ndiramera horerai tondu ndingirameria ndienda gutuga customers yakwa. That's a gift. Eno ageria kunjigona ni nduma-ini reke ngwire. That's a gift. Na nderia muthuma ciatigara buroti 10 utigane nacio ndiru nacio ari ndie. But no sing is believing. Ni reke njitikie tondu riri. Fata kabuni fata ndika. Tondu riri ngurie miaka ngene ndatuga andu ndatuga na wheelchairs ndatuga na children's home. Aya nayo maheaga indo icio ndore children's home. Aya maheaga indo icio ngurire andu metu. Aya maheaga indo icio ngurire andu wheelchairs na indo iria ciothe. Nao atia. There you go. Yes. I just need 5 people. Mundu akagura imwe ngamuongerera ngima. Tuhinge project ino thiini wa 2025 kucamania 2026. Farothi nyetekera gukorwo akiheana milioni 1.5. Yes. Gita kiheo gia gutuga ari othe makoretwo magithie thabari no nake. Yes. Na aukorwo akimarihira brot. Yes. Itirete guku mwena wa Malindi. Queen's Residence. Yes. Ukagura imwe akarihe imwe tondu njundu riri ha ni ngarenga na no yetekira guthina na nidi na thina no ngordia na mbia icio cash no mari yadire ngiagathire wakwa koguo no kunenga nyandikire ceki. Why? Because kakandie deal. Do you know these people? Do you know I have come to realize I'm one of the people aria mendeirie do diaspora buroti nyingi. I'm actually ungirora
Gimegetha ngonyendete project 25 gwakuri. Nyendeire Alfred project nyanya. Gaderi uri ongi no uri ongi. I have sold almost 50 projects. Who consumes the projects? Are these people? Give my 1.5. That is almost, that is about 10% or so. What do I call it? No ndrawage ni atiriri. Kiheo kia muthenya wa umuthi giathie kurera marari theine wa Maripwani na Queens Residence. Yes. Yes. No nginya ukorwo ni ugurite guku Maripwani kana Queens Residence irare phase 1 na phase 2 ko no nginya ukorwo wi mumemba wa guku turi nigetha uhote kwigwatira. No nginya magure cash kana ugure muno agure na installment ona no igire deposit ya 100,000 then icio ingere alipe kama kawaida. Na andu aya ndagwetwo muthi ni excluded na offer irari offer yo ni irathirire ona ni excluded na offer irathie na mbere ya 24 na beju gere urabe kambo-ini o ndikwenda kiria waheanaga kwa ciri yane offer no ndiraheanaga ya turathiite kuma 25 nginya 10% irakinyira hau. Yes. Koguo umenye andu aya magoko magithie ino yaku matikai yo hakunjitia ino ngi muno uyu riu ni yathira ino ni yaku ni yakwa ndirarikitie. Koguo ukigura umenye uragura na offer ya Faruthi ona we excluded thiini wa 10% iri kuretwe kira discount. We turi hau uguo na by the way ri andu ngai 10% discount iri oho na igakwa githira mweri 25 kuri andu aria marathikiirie show ino mbere tiga ndanirira umuthi aya mundu ndirarihira buroti nyima ri what other discount do they need? Why you kurihira buroti nyima? And imagine it is all about claiming it. Me do you know? I have not mentioned them by names. It is you to say Faruthi ndio mwa wacio wagurira nenda ikia deposit yake ya kiu so that waikia deposit yake ya kimwe ukanyitanirio na kiu kingi. And the countdown starts now. 0798 008 008. I have sacrificed 1.5 million to my 5 customers. Dihota kumwa award inyuothe but to you 5 represent ya sure githaino wa 2025. Faruthi njana uri tutigacoka guku nigwa kwendia project ino no tucoke muthenya umwe tu. Yes. Wa ukagucokia gatho. Gucokia gatho. Tutue tugoka nau no ne tugoka. Yes. Na ndungata ya Ngai gucokia gatho nigwa no tutigoka kwendia nigwa tondu o haria twambiriirie no tugoka gucokeria gatho. Yes. Tutingiriganirwo tutire twariganirwa twambagia na Ngai na tukarikia na Ngai. Exactly. Mugena mahinda mega andu aitu 0798 mutika makane kamera gukorwo etari clear muthe twahuthira thimu tofauti nire tuhuthagira no tutinaga kuheana ndio mwatoigwa kuheana ti thimu kuona ni ngoro. That is it. Koguo God bless you so much. Merry Christmas and a happy new year 2026. Ngai tumurathime muno makiria na we nawe watuo ungihota gutugana extend utugi ucio kuri mundu uri hiyo gikwate hotete kana mundu ungi wothe. Koguo tucemanie inbox andu acio 5 ni imagine uhetwo buroti inbox yakwa yakwa kanunu uyu muthe ukunjeria kia hinya na avure umuthe muri 18 19 20 21 22 23 24 25 thiko mugwanja 10% nicitigarite thiko mugwanja 10% andu maririkane oguo nigetha we aratuma kindu wai na gathiri kwa Mariradi ugituma oguo ni urehererio 10% tukae kuriganirwo 7 days remaining nigetha 10% iyo yehere kwa mwaka twatugana guko hadi ci he mwaka twatugana oguo Narathimo reke tumenyeka ka Merry Christmas tukihiga ha. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Agoido ngwegwa muthi muri 19 ko utigetie thiku 6 cia 10%. Thank you. God bless you so much. Mbarikiwe sana. Akinani Njoroge akina na marore guko nikandirona wega guka wa Furayova Kimani Virginia Njoroge bagoido gure chando ikindu ngiona jenjaje guko thengio Grace Neema thank you, Gladys Maina thank you, Teresia Gothera asanti, Tere Nyakanyaka thank you, Lois thank you,
Gladys Mega utie mundu thina ne kuheana. That's true. Caroline Waiyago asanti. Mundu toshiko kafiria thengio. Jane Jaja asante na aria angĩ othe megũkũ, mbarikiwe sana, tunawapenda. See you next year. Gayeda, mbarikiwe sana. Bye bye.